Kiumia kia gindu gioka kiumia kimwe mbere ya mambura ma Easter. Na ihinda rĩrĩ nĩrĩo etĩkia maririkanaga ũrĩa mũrũ wa Ngai aingĩrire Jerusalemu akuĩtwo nĩ ndigiri. Ũkũngũĩri-inĩ wa mwanya ũrĩa kĩonereria kĩaguo kĩarĩ wĩnyihia, na no mũthenya ũrĩa ũhingũraga mĩrango ya kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru. Muthenya ũyũ ũkũngũagĩrwo na njĩra ya kũrathima ngendo iria ikoragwo ciũkĩte na etĩkia, na magacoka gũciga wega ikanahũthĩrwo hĩndĩ ya gatatũ ka mũhu ũrĩa umanaga na makĩndũ ma mwaka mũthiru marĩa macinagwo na kũrathimwo. Let us pray for our beloved country Kenya, that we may overcome the challenges of our time. Etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoreki matiuma na wĩkio tiga kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera TV, radio-inĩ na nenda-inĩ ingĩ cia ũkinyanĩria, rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Kisumu Philip Anyolo kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi. Wakati huu tunapoadhimisha siku zinazotangulia Pasaka, naomba ya kwamba tulenge macho yetu kwa Yesu Kristo ambaye ametengwa, isolated, not because of anything against himself, but isolated so that all of us may be saved. Kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari, igongona rĩrĩ rĩakinyanĩirio nĩ mabatĩrĩ na etĩkia tare, na rĩhũthĩrirwo kũririkana gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũthikabu mũnene Raphael Ndingi mwana Anzeki. Archbishop Ndingi believed in what he taught and taught what he believed in. That is namely the truth. Truth, only truth, but truth. His over 60 years of active priestly ministry in the Republic of Kenya left a very credible and noble legacy that will forever be emulated by all. Igongona rĩa mũthia rĩa kugĩra ũhoro Ndingi rĩgatabanio mũthenya wa kerĩ gokĩte, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, na mwĩrĩ wake gũcoka kũhurũkio gaburi-inĩ ka mwanya ka athikabu mungu-inĩ o wa kanitha ũyũ. Archbishop Ndingi will be given a befitting church send-off on Tuesday the 7th April 2020 during a brief solemn funeral mass to be celebrated inside the Holy Family Basilica at 10. We, as the bishops of Kenya, have lost our dear and highly respected, highly esteemed brother in the episcopate. Kũngĩ nakuo mabatĩrĩ nĩ makinyanĩirie igongona rĩrĩ na marathima ngendo iria ikahũthĩrwo mwaka ũkĩte. Mwaka wa 2020 ũgũtũrũrĩ wa kĩririkano kũrĩ etĩkia totu kuma gũkũ bũrũri-inĩ ndĩnginyagia mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, ihinda rĩrĩa mĩhang'o ya kanitha ciothe bũrũri-inĩ ĩrũgamĩtio na etĩkia kũrio mahoere mĩciĩ kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru kĩrĩa gĩgathira mũthenya wa Juma ũtukũ na etĩkia kũingĩra ũkũngũĩri-inĩ wa Easter mũthenya wa Kiumia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.